Theophilus TV Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai gwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro, aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo, aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege ya thigu, we wamokagera bathaka, amokera bathaka ito, amokera igongona rito, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakirakara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume, ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria, ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira, Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni, agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinira na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na tweruta kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu, urenda uheo musara wa kwaga gwathika, urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai, kai urenda kuonerwo ni nyamu. Ni tarikinya mweri wa ina kuria Theophilus Church Jathaini itura ria Gomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatire. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithuĩ kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. O kana ciada tha inya cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Saminene na Efadha, tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe, Ngai gĩothaithaĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo.
na mathaithana niamu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ati we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuheagira tabarĩra ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai, tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari, umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe ona kuiguĩrĩrwo tha niwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũririkanwo niwe ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Lucy Njoki hamwe na arĩa angĩ othe me rungu rwake. Mũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrĩithia rũũru rwaku na ũtũũre ũmũgitĩrĩte na ũmũmenyereire. Na nĩ tondũ nĩwe ũmwĩtĩte na ũkamũthuura, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wake nĩgetha ũmũthuure na ũmwamũre. Ndĩmũtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa Saitani na ngari ya wega wa Ngai igũrũ rĩake.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ haha nĩgetha tũgũthikĩrĩrie mũrĩithi mwega. Twĩ haha nĩgetha tũgwathĩkĩre we Ngai wa igũrũ. Twĩ haha nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama kwagĩrĩire. Tũteithie no tũhotithie. Ndakũhoya ũtũhe ngoro cia kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ngoro cia gwathĩkĩra maathani maku 10. Jehova no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio tungatĩtwo nĩ ndungata ciaku Jehova, ndaũhitha na ndaũnengera na moko-inĩ maku. Ndingĩũnyarara na ndingĩworota nĩ tondũ nĩwe ũheanĩte ũtungata kũrĩ ndungata ici. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Kĩrĩa ingĩka no njaririe kĩrathimo igũrũ rĩao, no njaririe ũtugi waku igũrũ rĩao, no njaririe wega waku igũrũ rĩao, na kũrĩa mohetwo njuge nĩ mohoretwo, kũrĩa mahingĩrĩirio njuge nĩ mahingũrĩirwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Mwĩre karibu sana. No mwĩre wĩ mũthaka ũhana ũguo hana, noguo ndĩrona ona mĩtugo ĩkorwo noguo. Kahau ha mĩtugo moiga ta mũrang'ung'ua ndumũkanie biũ, ũguo ndĩrakuona ona mĩtugo ĩkorwo noguo. Ĩni, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere mũrango wa 18. First King chapter number 18 verse 1, 434. Namba cia gũtara arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ twakinya hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ maingĩ mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elija. Mwaka wa 3 akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu. Thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu, na thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha tareke tũkorwo twĩ hamwe. Toiga thutha wakwa, thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Elija niwe watigĩte athana Isiraeli gũtikoire, niwe watigĩte athana ihinda rĩrĩa gũgũikarwo gũtoirĩte, na ihinda rĩrĩa megũkorwo riũa-inĩ, ihinda rĩrĩa megũkorwo thĩna-inĩ, na ihinda rĩrĩa megũkorwo ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga mwaka wa 3 Elija akĩrwo athiĩ akeyonanie kũrĩ mũthamaki Ahabu, na thutha wa ũguo Ngai akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ ngoiria mbura thĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha mwathani arogocwo. Mũnogetio nĩkĩ na mũtikĩraire kesa? Bwana asifiwe sana. Thutha wa ũguo nĩ ngoiria kĩ? Thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩmera. Tareke tũgarũre hanini ũhoro wa kĩmera, tuge mbura ĩrehage kĩrathimo. Nĩ ũĩ andũ aingĩ matiũĩ kĩrathimo nĩ hũni. Kĩrathimo nĩ kĩ?
na andũ aingĩ nĩ meciragia ng'aragu tarĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo nĩ hũni, na hũni ĩno andũ mahũna nĩ manyarirĩkaga mũno, tondũ nĩguo Isiraeli marĩa na manyua magĩire na ihinda rĩa gũkararia Ngai na kuna maathani 10 ma Ngai, magĩtherania makĩũragwo andũ aingĩ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa kũrĩa andũ makunĩkĩirwo, na ndaigua kĩeha mũno, na ndona thĩna mũnene mũno, tondũ ũrabatara gũtara mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Bwana asifiwe sana. Ũrabatara gũtara mĩaka ĩrĩa wĩnayo nĩgetha ũmenye harĩa wakunĩkĩirwo. Nĩ ndwarĩtwo rũgendo rũraihu mũno kuma ngĩambĩrĩria kũhunjia, na nderwo ũguo nĩguo kũhana, noguo nĩguo gũtariĩ. Gwĩ kũndũ twekorire twĩ ng'aragu-inĩ, tũgĩthiĩ tũkĩheo gĩa kũrĩa nĩ andũ twaneciria nĩ arata, no magĩtuoha, na tũtirĩ twehũrwo na tũtirĩ tweyohora. Nĩ ngũririkanaga ndwarĩtwo rũgendo rũraihu mũno kwanja rwa Gĩthũngũri area, na Ngai akĩenda mũndũ wake ateithĩke nĩ amuonagia harĩa thĩna ũrĩ. Ndaririkana hĩndĩ ĩmwe ndathirio kanitha ũmwe wa Gĩthũngũri, ngĩkora mũthuri warĩ mũtana mũno, na nĩ atũraga gũkũ itũra rĩa Ngomongo. Ngĩthiĩ akĩnyenda ũguo. Bwana asifiwe sana. Akĩhe ciringi 5,000. We 5,000 by then ciarĩ mbeca nyingĩ mũno, tondũ nĩ ciahotire gwaka kiubu na ikĩrĩkia. Ndakire kanyũmba karĩ gathaka mũno ka mabati ũguo na marebe ũguo na ngiri cigana ũguo, na ndathiaga ndĩcinyitĩte ũguo. Ndeciragia nĩ kĩrathimo gĩa kũnina ng'aragu ĩrĩa ndĩnayo ya ũikaro, no Ngai ekũndeithagia kĩoho kĩambĩrĩirie hau, na ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai andehe rũgendo ruma rũritũ mũno, na ndoiga nĩ ngũciana inyuĩ ũndũ nĩgetha wambĩrĩrie gũcokia meciria na thutha, tondũ twĩ ihinda rĩa kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, na no nginya kĩgongona gĩtuohore, na tũkĩohorwo nĩ kĩgongona nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kũrora on a perspectively manner, ũtegũcoka na thutha na hatarĩ na gũcompromise. Ngai andehe rũgendo rũngĩ rwarĩ rũritũ mũno hĩndĩ ndatũmirwo kanitha itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ lebo ya hunjia mendete kwendwo nĩ andũ, mendete kũingĩra mĩciĩ ya andũ na nĩ ũtungata, na mendete tũmaũndũ tũu ũguo. Ngĩthiĩ ngĩkora kwa mũthuri ũmwe wĩ Amerika ũmũthĩ, na rũgendo rũu nĩ Ngai ũrarũndehe, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngĩkora kũrugĩtwo na gũgathĩnjwo, tondũ mũthenya ũcio nĩguo akũraga athiĩ Amerika. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Iruga rĩu tũkĩrĩa na hunjia arĩa twarĩ nao, tũkĩnyua, tũkĩrĩa nginya mĩtura ya thakame na ĩngĩ ĩtarĩ ya thakame tukanĩte. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ akaharũrũkia na soda ya Sprite. Ngai andirikania no wona iruga rĩrĩ ndiarĩ ho. Haya. Bwana asifiwe sana. Ndiarĩ iruga-inĩ rĩrĩkũ? Ndiarĩ iruga-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ no wage kũhithũrĩrio nĩ mũndũ. Maũndũ mangĩ no wage kũmenyithio nĩ mũndũ. Ũrĩa Mũhabashi erire mũndũ ũgwĩtwo Philip, ũguũrĩrio nĩ roho wa Ngai ũmenye harĩa thĩna waku ũrĩ. Mwathani arogocwo.
ndarehwo rugendo rwa mahinda maria turi ndaigua tha na ndaigua kieha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndaigua tha na ndaigua kieha. Ndera Ngai tuteithie muno tondu ni twaingĩranire na andu makunĩkaga arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. No tutiamataũkirwo. Nĩ kũrĩ andũ magũkunĩkire biacara-inĩ yaku, nĩ kũrĩ andũ magũkunĩkire iheo-inĩ ciaku iria wĩ nacio, no ndwataũkirwo tondũ andũ othe ũmetaga mũrata, no gakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩrĩa wĩ ng'aragu-inĩ ũgeciria nĩ kũrathimwo, no ti kũrathimwo, nĩ kuohwo weka atĩa. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, twĩ hamwe, twĩ hamwe. Ugekora wĩ thĩna-inĩ, wĩ ruo-inĩ, wĩ kĩeha-inĩ, no harĩa woimĩrĩra harĩ andũ maiyũrĩtwo nĩ ũhinga ta wa ici. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũteithio wanaheo ona wa gũthomithĩrio mwana ũgĩkorwo nĩguo wa kuoha na nĩguo wa gũikia thĩna-inĩ. Kũrĩ ũteithio wanaheo ona wa kũrĩhĩrwo nyũmba ũgĩkorwo ũteithio ũcio nĩguo wa kuoha na nĩguo wa gũikia thĩna-inĩ. Kũrĩ itũũra wanathiĩ ũkahoya gacumbĩ kana gacukari gagĩkorwo nĩko gakuoha. Bwana asifiwe sana. Ndeheirwo ahunjia arĩa twĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ ona ũmwe ũrohora nĩ kuoha maroha. Gũtirĩ ona ũmwe ũrakwehereria gĩkunĩko kĩrĩa gĩgũkunĩkĩte nĩ kuongerera marongerera thimiti. Ũtũre wĩ muohe nĩgetha ũtore ũnyarirĩkĩte. No Ngai nĩ aheanĩte njĩra ya kuma ũndũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aheanĩte njĩra ya kuma kĩoho-inĩ kĩu. Ta cokia meciria maku na thutha. Wĩcirie ona nĩkũ wanahũra thimũ. Ngwendaga ũndeithie na ciringi 1,000 na ciringi 200. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ume ng'aragu na nĩgetha ume thĩna-inĩ ũrĩa ũgĩkorwo mũkũnengeri nĩ gũkuoha arakuoha. Nowe ũreciria nĩ kĩrathi. Kwaya gũkorwo mũndũ ũrĩa ũinaga na mũndũ ũrĩa ũtambũrĩte mũno na mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie mũno nĩwe thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Elijah arĩ mũndũ ũmbĩtwo ũrĩa ithuĩ tũmbĩtwo, ũciarĩtwo ũrĩa ithuĩ tũciarĩtwo, na nĩ arathaga akoiga mbura ndĩkoire na mbura ndĩakaga atĩa. Mbura ndĩakaga atĩa. Ngwendaga wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Obadia. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie Obadia. Mwathani arogocwo. Obadia one thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki King Ahab ndakunĩkaga ũthĩnjĩri, ndakunĩkaga arĩa metĩtwo na arĩa mamũrĩtwo. No ũmũthĩ ũyũ ta rĩu nĩ ndehagĩrwo njukũ nyingĩ mũno cia kwaya ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũkaheo ũhoro ũgathikĩrĩria ũkarora ũkona mũkwĩri nĩ mwana waku wa kĩroho, ũrĩa ũrathitangwo nĩ mwana waku wa kĩroho, warũthĩrĩrio ũkona ũrimũ mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ũkona ũrimũ mũtheri. Tareke hũthĩre Kamau tondũ nĩ ndĩmwendete. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkenio nĩ gĩtĩ kĩu Kamau aikarĩire, angĩenda kũmũng'aũra na timũrie kĩ atĩa aikarĩre, timwarie kĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngwenda Ngai akĩrĩkia hamwe na ithuĩ thutha wa thikũ ici 40, tondũ ndĩroigire Saturday na Sunday andũ makahurũka na itirĩtaragwo, tũrĩtaraga normal working days. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe ũguũrio na akũhe ũũgĩ, ndũgakorwo rũrĩmĩ rwaku na meciria maku mathũku nĩmo magũtũragia thĩna-inĩ, na nĩmo matũraga makuoheire ciana, na nĩmo makũritũhagĩria rũge.
Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Ngai ekundeithagia kundu ndanaingira nĩ ndirikanire hĩndĩ ĩmwe ndathire itũra rĩa Katoroni mahoya, na ndarĩ mahoya ma thikũ 21. Ndĩna ruo na ndĩna thĩna, ngĩũka kũrĩkĩrĩria thikũ 21, na thikũ icio mahinda macio mahoya macio ndahoyaga Reverend Lecho mũhiki mũno, ona ndaninĩte mĩeri 3 kuma tweka ũhiki, na andũ aingĩ matiĩ kũrĩa twekeire ũhiki, no twekeire ha Safari Park. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũgatindie ũkĩũria andũ amanyitithanĩirie ũkũ. Ndwarĩ ho gwĩtwo, no Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marĩ ho. We ndwabatarane to gũtirĩ metha cia huragwo. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũcere wabataranagia hea. Ngai akĩnjatha gũthiĩ mahoya, na ngĩthiĩ mahoya ma thikũ 21, no ngĩũka kũrĩkĩrĩria thikũ ya 20 ngĩtũmĩrwo mũtumia. Ngai akĩnjĩra mũtumia ũyũ ndũkamũthikĩrĩrie, mũtumia ũyũ ndũkamũigue na ndũkamũgeithie. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akĩnjĩra harĩa ndaikarĩte, mũriũ, githĩ ndierirwo ndikarie? We no wario kanĩtio. Andũ a Ngai rĩngĩ nĩ maikaraga ta irimũ no ti irimũ. Na harĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũa ndari irio nĩ thayũ na riri. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩ thayũ na riri. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akĩnjĩra mũriũ, tondũ akĩrĩ o mũtumia mũkũrũ nĩ arona ta ndĩ mũriũ. Mwanake nĩwe ndĩrarĩria, tondũ njĩrirwo ndika. Bwana asifiwe sana. No matũ nĩ mareka atĩa? Ũmenya nĩ maraigua nĩ kũreta. Bwana asifiwe sana. Ngĩthama gakiumbu-inĩ karĩa ndarĩ, tondũ nĩ makĩte tũkiumbu ta tũtũ, ndirĩgĩte kuo. Akĩnyuma thutha, akĩnjĩra mwana wa niĩ nĩwe ndĩrarĩria. Mwana wa niĩ ndara. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ agĩta timu yake, agĩthiĩ akĩmera ndona mwana ũyũ te mũrwaru na te na thĩ. Magĩũka marĩ atumia 6, arabu atungu airũ mahana Wacirũ kũira. Mwathani arogocwo. Wacirũ ũyũ mũinithia marĩ airũ ũguo, ũthaka mũirũ. Mwathani arogocwo. Ũirũ mũthaka. Magĩũka bakĩnjũria mwanake, nĩ thĩna ũrĩkũ? To njĩrirwo ndika. Mabocirwo gũthiĩ kwĩ pastor in charge ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩrĩma kĩu. He mwanake twakora tena thĩna na tũramwarĩria na ndareka atĩa? Tũramũria kĩũria na ndareka atĩa? Pastor nake agĩũka na njĩrirwo ndika. Wĩ mwega? Na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia kĩ? Mahoya. Wĩ mwega? Pastor agĩteithio nĩ Roho wa Ngai akĩra atumia acio, ta thengerai mũndũ ũyũ. Mũtumia ũmwe hau gatagatĩ akiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũkwendaga kuoha nĩ twakĩoha. Mĩario ĩno tũkwendaga kũnyita nĩgetha ndakahote kwarĩria kĩrĩndĩ nĩ twamĩnyita. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mĩario mendaga gwĩka atĩa? Pastor ũcio ningĩ agĩcoka nĩ thake, mũrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
uyu ni mundu wamuritwo ni Ngai na agaitĩrĩrio maguta. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ono igoguo ndiaririe ngĩrĩkia thikũ yakwa ya 21 ngĩthiĩ ngĩkora pastor ũcio ngĩmwĩra Ngai akũrathime. No nĩ ũhĩtithĩtie kĩrĩma kĩa Ngai, nĩ wohete kĩrĩma kĩa Ngai, tondũ niĩ ndirokaga gũkũ ndungatwo nĩ atumi, ndirokaga gũkũ nawe ũndungate, ndirokaga gũkũ ndungatwo nĩ Ngai. Ndirarĩ na kĩndũ ndĩrendaga kuma kũrĩ inyuĩ. Akĩnjĩra njohera mũndũ wa Ngai. Ngĩmwĩra ti gũkuohera ngũkuohera, nĩ Ngai agũthengie gũkũ. No gũcoka werũ-inĩ mũritũ mũno, thĩna-inĩ mũingĩ mũno, tondũ ũguo nĩguo manyitaga andũ na atumia acio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ njĩra ingĩ makĩgeraga na njĩra nditũ mũno, na Ngai agĩkĩndeithia ngĩhĩtũka mũtego ũcio. Ngai andirikania ndakwĩrire ũkire ũgĩkira, ndagwathire ndũkarie ndwaririe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo nĩ ngwenda gũkwĩra ona ũmũthĩ ũrĩa ũgwĩka na ũrĩa ũgũtwarana na kĩgongona gĩakwa. Na wathikĩrĩria andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũkũra tiga mũndũ wagwĩte. Mwathani arogocwo. Ngai andehera ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Obadia. Kwĩ hĩndĩ Ahabu aihũrirwo nĩ roho mena Jezebel wa kwenda kũraga anabii a Ngai. Andũ arĩa magereire moko-inĩ ma Obadia marĩ andũ 100, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na nĩ arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, no gatagatĩ-inĩ karĩa atungatagĩra Ngai, hau nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie na ũnyite. Atungataga Ngai kwa ngoma thĩiniĩ. Tondũ Ahabu arĩ ũ? Mũragani. Jezebel arĩ ũ? Hayai, arĩ ũ? Rekei tũtwarane, arĩ ũ? Tondũ nĩo moragĩte Nabothu. Mwathani arogocwo. No thĩiniĩ wa gũkũ irima-inĩ kwa ngoma, thĩiniĩ wa gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ya mũthamaki ũyũ mũragani, Ngai nĩ atigĩtie mũndũ wetagwo Obadia, ũtangĩarekire thakame ya andũ 100 ĩitĩke kana moragwo nĩ tondũ we nĩ etigĩrĩte Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtua Obadia wa kũhonokia kĩrĩa Saitani arenda kũnina. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtua Obadia wa kũhonokia kĩrĩa mũthamaki arenda kũnina. Kanitha nĩ ikũnyarira ngo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũtigecirie twĩna andũ mendete Ngai, nĩ gwĩtua maretua. No kwĩ Ngai thĩinĩ wa ũhoi-inĩ ũyũ wa mĩhianano ũkwamũra Obadia ahonokie wĩra wa Ngai, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. No rũgendo rũrĩa tũthiĩte nĩ rũritũ, ariũ na arĩa ithe witũ, na haha tiho tũgũka kũninĩrwo, haha tiho tũgũka gũthirĩra, haha tiho tũgũka kũnyaganĩrio. Rĩu nĩ Ngai arute wĩra wake na Ngai eyonanie igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ maingĩ mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elijah mwaka wa 3, akĩĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu, na thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Elijah agĩthiĩ kwĩyonania he Ahabu, nayo ng'aragu ĩgĩkorwo ĩhĩte mũno kũu Samaria hĩndĩ ĩyo. Nake Ahab agĩgĩta Obadia, mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake. Nake Obadia ũcio arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno, nĩ ũndũ nĩ gwakinyĩte atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jezebel oragaga anabii a Jehova amanine biũ-rĩ, Obadia ũcio nĩoire anabii 100, akĩmahitha 50 ngurunga-inĩ, akamaheaga irio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akamaheaga irio na kĩ?
no muthamaki atuite kunina ki anabianga arorete kunina kanitha arorete kunina kigongona kia Ngai no thiini wa nyumba yake ni kuri na mundu wa Ngai thiini wa nyumba yake ni kuri na Obadia thiini wa nyumba yake Bwana asifiwe sana ni kuri na mundu witigirite Jehova ndegukihota kuhonokia andu aingi no andu igana rimwe ti anyinyi tari ungitara ithuothe hatoko tutikinyite igana ria 50 Bwana asifiwe sana andu igana rimwe tiki andu igana rimwe tiki na tondu mundu ni etigirite Jehova riria Jezebel oragaga nabii akiamurwo ni Ngai muruti wa wira thiini wa nyumba-ini iyo thiini wa nyumba-ini ya muthamaki na niwe wari murori wa maundu mothe ma muthamaki akioya anabii igana rimwe agithia kimahitha ngurunga-ini ngurunga makiigwo andu 100 ngurunga B gukiigwo andu 100 mandiko maroiga anabii acio matiehingite uguo gia kuria na gia kunyua Obadia niwe wamenyaga kuria gikuma ugai ameni Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo Ngai andehera rugendo ruritu muno anjira rugendo ruru ruothe gwi kundu woheirwo gwi kundu wanyitiirwo migwate gwi kundu wathinikanirio no ndario hamwe nawe Bwana asifiwe sana ona riu ndagika-ini ino ndirio hamwe nawe na haria ngwerekeirie ni handu hatugiru mwathani arogocwo haria tukumirira wega-ini muingi mwathani arogocwo haria ukumirira wega-ini muingi mwathani arogocwo hindi ino anabii aya moragagwo ni mundu mukoyo gwitwo Jezebeli ndamenyaga muruti wa wira thiini wa nyumba yake niwe yohonoketie amwe ao Ngai arogutua Obadia wa kuhonokia wira wake Ngai arodua Obadia wa ihinda riri wa kuhonokia kanitha wa Ngai uria unyititwo migwate kanitha wa Ngai ona atungatiri ni marutiirwo magongona maritu muno na makanyuithio miuma miritu muno no Ngai ndukanareke nyue mumona omwe ni tondu wa uthamaki wa thi thiini wa ritwa ria Jesu ni mohetwo na rurimi rwao rukanyitwo na rugathiririo kuoha a Kenya rugathiririo gutharia meciria mandu no Ngai uyu turaga muoyo nie ndiariho makinyua miuma iyo nie ndiariho makigia na mihitwo iyo ni nguga uria njui na ni ngwari uria roho wa Ngai ekundeithia mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndukae gwitigira ni tondu wondu rugendo ruria uthiite ni ruo runene kuria umite ni kuo kuritu mwathani arogocwo haha riu haria tukwambiriria rugendo menya ni hahuthu tondu wina uge wa Ngai menya ni hahuthu tondu wina umenyo wa Ngai menya ni hahuthu tondu ni uratongorio ni kiugo kia Ngai mwathani arogocwo ni ndiariho magongona makirutirwo bahasha cia brown sikukuwa hapo na hatuko pamoja na nyinyi tutiriho na ndiriho Bwana asifiwe sana ngurunga-ini mundu ugwitwo Obadia aceraga kuo na tumai tuhehu ugai ameni na kamugate amen na kwa jomenye tumigate tukwa muthamaki no nginya tukone twega ni tu blood we turia tumenyere ona tuchoma ni tuhihie we uramakio niki urainainio niki hindi no Obadia akihuthika toria kigogo kiahuthikire kuri mundu gwitwo Elijah mwathani arogocwo tero cio muriganitie Ngai aroguteithia no ririkane rugendo ruria uthiite kuria waingirire na maguru maku kumwokiria kumwokinyua mai kungi ugikomba mbeca kuu guothe Ngai ni akuohorete arenda ugie na kiambiriria kieru ndagika-ini no na ithaa riri Bwana asifiwe sana kungi ni kuria angi makunĩkirwo na cuba igikune ni turamiuraganga thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri maikirio nyungu na magithirira ku
nyũngũ ĩyo nĩ tũkũmĩũraga na nĩ ũkumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania nyendo iria tũthiĩte kũrĩa tũnyitĩirwo mĩgwate na kũrĩa tũnyitũkĩirio, haleluya, nĩ tũkwĩmunya, nĩ tũkwĩruta kũndũ kũu guothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa mũndũ ũgwĩtwo Elijah, ona ndeciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Obadia. No Ngai nĩ eciragia na nĩ amenyete ũhoro wa Obadia. Ngai nĩ amenyete mũndũ ũgwĩtwo Obadia hau nĩ tondũ wa anabii 100. No tũremwo nĩ kũhonokia makanitha mothe marĩa manyitĩtwo mĩgwate. No tũremwo nĩ kũhonokia andũ othe arĩa manyitĩtwo mĩgwate. No Ngai honokeria andũ a kĩgongona gĩkĩ. Ona makĩrĩte 100, ona makĩrĩte 200, honokeria andũ aya matikainamĩrĩre mĩhianano na matikanyitwo mĩgwate, mahingĩrwo nĩ Jezebeli, mahingĩrwo nĩ Ahabu. Mwathani arogocwo. Ngai aromuohora ng'endo-inĩ cianyu ciothe. Ngai aromuohora ruo-inĩ rwanyu ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuohora. Ngai akwĩrokire ona warĩrio wĩke atĩa nĩgetha ũtobore harĩa ũrĩ. Ugai ameni. Ngai akwĩra wanĩrĩre, ndũgetigĩre kwanĩrĩra tondũ nĩwe wakũhe hinya wa kwanĩrĩra. Rũgendo rũrĩa ũthiĩte na maũndũ marĩa ũiguĩte magũkũritũhĩria rũgendo, maige thĩ. Maige thĩ. Na wamaiga thĩ nĩ ũkũhota kuohoka thikũ-inĩ ici 40 ikiuga ithire, tondũ kwĩna ũrĩa Ngai arenda na thikũ ici 40. Haleluya. Tarekei ndĩmwĩre ũmũthĩ nĩ mweri cigana nĩguo tũngĩroima Israel na mũtumia wakwa tũbukĩte ndege tũkabuku mĩkawa, no Ngai agĩtwĩra ona mũbukĩte ona mũrĩhĩte mũtikoime kũ, mũngĩrahoya twĩna kũ, tondũ bara nĩ caci. Bwana asifiwe sana. Mũcoke muge Ngai ndateithagia andũ ake. Rũgendo rwarĩ rũharĩrĩrie rũkarĩka tũngĩkumaga kuo mũthĩ. Nĩ ũkuona ta tũngĩoima, tũngĩahingĩrĩrio kũ. Ingĩoka gũkũ hunyũkĩte tondũ wa gũteng'erio nĩ Gaza. Mwathani arogocwo. Na bara ĩkuma ndĩoĩ mũgeni kana mũikari kũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩaria, no mũtikoime bũrũri-inĩ, mũtigetĩkĩre gũthiĩ kũu mũrerirĩria gũthiĩ. Tũrendete atĩ tũrĩ ũgĩ mũno, tũrenda kwamba gũthiĩ kũmũthiganĩra itũũra kũrĩa tũkũmũbatithĩria. Tũrahoririo na twerwo tũtigathiĩ, tũtigwĩka atĩa, tũtingĩthiĩ. Niĩ njũĩ Ngai ũngitagĩra hamwe na nyũmba yakwa, njũĩ Ngai ũgitagĩra kĩgongona gĩake, njũĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, na Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩakena tũkorwo twĩna kũu tũkuire nakũ. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ithuĩ tũtiũĩ kũũra, no tũkinyĩrwo ũigue nĩ wathecerwo kamũguĩka haha. No Ngai akona handũ hothi ũkenogie rĩ, handũ hothi ũgathĩnĩkĩre wehurũ, ũgaikara ũnegenete. Nĩguo ndĩrarĩhĩte mbeca nyingĩ, mũkawa ũcio ũrarĩ na macuka ma hwaiti, rĩu wanjĩra ndikarie na ndigathiĩ, arabu rĩu ningĩ niĩ ndege ĩrĩa yanangua haraihu nĩ kuma haha nginya Kitengera, rĩu niĩ ũhoro ũcio ũkanegena. No ndũramenya ũndũ ũrĩa Ngai arakũgite. Ng'endo iria ciothe tũthiaga Ngai witũ nĩ akoragwo aciũĩ, na nĩwe ũkoragwo ahingũrĩte njĩra iria ciarema. Ngai witũ nĩ oĩ gĩtũmi. Gĩtũmi gĩa kĩgongona kĩa Ngai gũkorwo gĩkinyĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩo. Nowe ũtuĩtwo Obadia no ndwĩũĩ na ndũremenya. Nĩngwenda wĩtaũkwo, tena ũcio mũriganĩtie, nĩngwenda wĩmenye we. Bwana asifiwe sana. Mwĩra rĩngĩ, nĩngwenda wĩmenye, tondũ nĩwe ũhetwo hinya wa kũhonokia wĩra wa Ngai, nĩwe ũhetwo hinya wa kũhonokia kĩgongona kĩa Ngai, nĩwe ũhetwo hoti wa kwarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
Mundu uyu gwitwo Obadia mandiko maroiga ari mundu witigirite Jehova muno. No ni gwakinyire riria mundu gwitwo Jezebel oragaga nabii moko-ini make mundu uyu gwitwo Obadia akihokerwo anabii a Ngai 100 akimagayania ngurubu 2 akimaiga ngurunga-ini akamaheaga gya kuria na gya kunyua akamaroraga wega na akamaiga wega. Umuthi uyu kanitha wa Ngai wi hari mahututi. Athinjeri ni ndamwirire kigongona ni gya cenjio ni manyititwo migwate. Acirika ni manyititwo migwate. Ngai arokuhe Roho Mutheru akuguũrĩrie na wĩtĩkĩre kũhũthĩka ta Obadia ihinda-inĩ rĩrĩ. Wĩtĩkĩre kũhũthĩka ta Obadia ihinda-inĩ rĩrĩkũ? No ndũgakorwo niwe wa gũthatia andũ a Ngai. Ndũgakorwo niwe wa gũthũkia andũ a Ngai meciria. Ndũgakorwo niwe wa kũrutũrũra andũ arĩa Ngai acokanĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ maregire Ngai cira makĩhoithio mĩhianano nĩ Elijo noguo Ngai mũna akĩrũgamia mbura mĩaka 3.5 Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mbũrĩ njethana nĩgũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova rĩrĩa macemanirie akorwo nĩ Jehova ningĩ akorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ nĩgũkũgĩa ng'aragu ona ihinda-inĩ rĩrĩ andũ nĩ cia kũmarathagĩra kwaga kũiganĩra anara. Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njethana nĩgũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Anabii acia Baali makĩoya Baali na andũ 100 rĩrĩa Elija okire mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ nĩgũkũgĩa ng'aragu ngacoka mwamenya Jehova andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Elija noguo akĩhoya Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka 3.5 Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njethana nĩgũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova. Elija akiuma mũciĩ nĩgũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova rĩrĩa macemanirie tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova ningĩ akorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate.
Elija akiuma muciĩ akĩra ndwathe mbũrĩ njethana gũkũgĩa ng'aragu. Amen, amen. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre niĩ nĩ ndamũkĩra roho wa Obadia. Nĩ ngwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ roho ũrĩa wa ma. Ndigwĩtĩkĩra gũthũkia wĩra wa Ngai. Ndigwĩtĩkĩra kũũraga iheo cia Ngai. Ndigwĩtĩkĩra kũũraga anabii a Ngai. Arĩa Ngai ekũhotithia kũhonokia nĩ ngũhonokia. Tondũ nĩ niĩ thurĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Obadia. Nĩkĩonete, nĩkĩaiguĩte, nĩ atĩ ecirĩtie nĩgetha ahonokie andũ aya 100. Itanjĩra atĩrĩrĩ, mũciĩ-inĩ gwaku-rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũhonokagia gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nĩ mwana ũrĩkũ waragĩrĩria gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nĩ mwana ũrĩkũ ũtetagĩra gũkĩra arĩa angĩ? Nĩ mwana ũrĩkũ ũtendaga akĩorotwo? Mwana ũcio wa ngoro yaku-rĩ, Bwana asifiwe sana. Mwana ũcio wĩ ngoro-inĩ yaku-rĩ, mwana ũcio wendete mũno-rĩ, mwana ũcio ũtendaga akĩorotwo-rĩ, mwana ũcio ũtendaga akĩarĩrĩrwo-rĩ, ũregaga arĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ ũmwendete. Ũregaga orotwo nĩ tondũ nĩ ũmwendete. Ũmwaragĩrĩria ona ekĩte ũru nĩ tondũ nĩ ũmwendete. Na nĩ ũiguaga niĩ mwana wakwa ng'ania ngĩhutio, menyage kũraihu na niĩ ndĩ mũciĩ gwakwa. Ruo rũu ũiguaga rwa mwana waku, thĩna ũcio ũiguaga wĩnaguo wa mwana ũcio wendete, ũkuwe arĩ kanitha, ũkuwe arĩ kĩgongona kĩa Ngai, ũkaiguaga ruo rĩrĩa mũrũ wa ithe wanyu arathĩnĩka, rĩrĩa mwarĩ wa ithe wanyu arathĩnĩka, na rĩrĩa kanitha wa Ngai ũrĩ na ruo. Ruo rũu ũiguaga rwa mwana waku rũrute kũu mũciĩ ũrũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũhote kũgaya na gũkua roho wa Obadia. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ruo aiguire rwa anabii makĩũragwo, na maroragwo nĩ mũnene wake, nĩ mwathi wake. Ũmũthĩ ũyũ no kwage mũndũ wĩna roho wa Obadia ona thĩinĩ wa thirikari-inĩ, ona thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ o wothe, no thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai arorekereria roho wa Obadia nĩgetha ahonokie mbeũ ya Ngai, nĩgetha maciaro ma ũnabii matikanae gũthira. Mwathani arogocwo. Nĩ agitĩrire mbeũ ya ũnabii, nĩ arũĩrĩire mbeũ ya ũnabii ndĩkae kũninwo nĩ Jezebeli. Mwathani arogocwo. Ngai arogwĩkĩra mũrigo ũyũ, wendo ũcio ũkoragwo naguo wa mwana waku ũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Meciria-inĩ maku rũgendo ruothe wanathiĩ rũgakuoha wĩ muohore. Kĩndũ gĩothe wanarĩa gĩgakũnyitũkia, Ngai nĩ akuohorete. Kũndũ guothe wanahingĩrwo, kũndũ guothe wanahingĩrĩrio, nyũngũ-inĩ wanaikio, cuba-inĩ wanahingĩrwo, Ngai nĩ akũrutĩte kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo kĩrĩa warĩire gĩgĩkwĩhia gĩtigũcoka gũkwĩhia hĩndĩ ĩngĩ. Kĩrĩa warĩire gĩgĩkũnyita mĩgwate, Ngai witũ arogũtegũra mĩtego-inĩ ĩyo nĩgetha ũhote kũhold anabii ona arĩ 100 ũmahonokie gĩkuũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, nake Ahabu agĩkĩra Obadia atĩrĩ, thiĩ ũgere bũrũri wothe, ũkinye ithima-inĩ ciothe cia maaĩ,
ona tũrũĩ-inĩ tuothe, na hihi no gũkorwo nĩ tũkuona nyeki tũhonokie mbarathi ona nyũmbũ itigakue, nĩguo tũtikorwo nĩ nyamũ ciothe citũ. Mwathani arogocwo. Mũthamaki arauthĩrĩria Obadia, arona mũrĩithi. Tero ũcio mũriganĩtie mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Mwĩre na hinya. Mũthamaki arona kĩ? Na nĩ amũtũma, amwĩra umagara. Umagara Obadia. Ũthiĩ ũgethe bũrũri wothe kũndũ ũngĩona nyeki, tondũ riũa nĩ rĩerire mũno. Kũndũ ũngĩona nyeki, tũhonokie mbarathi citũ, tũhonokie ndigiri citũ, tũhonokie ũtonga witũ. Mũthamaki arona kĩ? Mũthamaki arona ũto? Nake Obadia arona kĩ? Haha egũthiĩra kũhonokia nyũmbũ, na haha egũthiĩra kũhonokia mbarathi na mahiũ mothe ma mũthamaki. Nĩ arĩhiũkaga akanyitĩrĩra nabii anga. Athamaki monaga ũtonga tondũ methaga ũtonga na thĩni. Athamaki monaga mahiũ tondũ nĩmo mamakenagia. No Obadia ararũthĩrĩria ngurunga iria hithĩte andũ a Ngai. Obadia ararũthĩrĩria ngurunga kũrĩa gũtwara mĩgate ĩteithie anabii a Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthamaki aramũtũma matũũra mothe, ithima-inĩ ciothe cia maĩ, tũrũĩ-inĩ tuothe, kũrĩa kwĩ nyeki ya hĩ, kũrĩa kwĩ nyeki nduru, ũthiĩ ũrehe nĩ tondũ wa mahiũ maitũ. Nake Obadia akagĩa na magũrũ magũthiĩ kũhang'ĩra wĩra wa Ngai. Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, na Ngai arokũhe ũtaũku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thiĩ ũgere bũrũri wothe, ũkinye ithima-inĩ ciothe cia maĩ, ona tũrũĩ-inĩ tuothe, na hihi no gũkorwo nĩ tũkuona nyeki, tũhonokie mbarathi, ona nyũmbũ itigeke atĩa? Itigakue, nĩguo tũtikorwo nĩ nyamũ. Mũthamaki arahonokia kĩ? Rekei twarie. Mũthamaki arahonokia kĩ? Uga na hinya. Ũguo kaingĩ na kaingĩ athamaki indo iria mahonokagia nĩ indo iria ikũmato na indo iria ikũmaho. Bwana asifiwe sana. No Obadia anyoteire muoyo wa mũnabii auhonokie na ũthare. Tuĩka Obadia, tiga kwĩyohithania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Mwathani arogocwo. Na andũ aya mũreyohithania nao nĩ andũ atongu, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona tarĩ itonga nyingĩ, ona arĩa managĩa matatũ. Ingĩona accident, ngari nĩ tuona ka accident kanini nĩ yagaragara maita ndoragia maku andũ aigana. Oragia nĩ yahũrwo mũno, nĩ ũndũ ĩngĩrũngĩka. Akerwo haku andũ atano. Ngũragia itawa rĩa mwena ũyũ nĩ rĩabunjĩka, na nĩguo rĩ goro tondũ ararũmbũiya indo. Bwana asifiwe sana. Nake ndereba omĩte kũmwĩra nĩ oraga andũ ana. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ wona ta yathũka cethi, nĩ wona ta ĩngĩcoka raini, tondũ ndarĩ na bata na mĩo, ndarĩ na bata na andũ, ena bata na mbarathi yake, ena bata na nyũmbũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ena bata na nyũmbũ yake. Na andũ arĩa manakorwo matatũ-inĩ nĩ megwĩtĩkania nani ũguo. Niĩ kũhĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ baba wa Naomi, no anyandĩkire thikũ igĩrĩ ngĩiya 150 rĩkĩaga, ngĩhĩtithania we ngĩbutwo, na Ngai agĩtigwo arĩ onga. Bwana asifiwe. Ũguo wona twĩ ndũgũ na Naomi ũkamenyaga yumĩte harai. Kũhĩndĩ baba warĩ gĩtonga gĩake. Ndahetwo skundi tene mũno, ngari yetagwo Baraka. Ũkiura 150. No korwo nĩ manjakire nĩ mangĩarĩo ni. Ũguo nao hau matiohĩgĩte. No nĩ ndageretie biũ kũrĩthinĩkĩra handũ heho twathinĩkagĩra haha ũguo. Ũguo tũtirĩ hĩndĩ mangĩacionire icio na mangĩatindire hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa njĩra iria tũgeraga, iria itũnyitĩtie kĩ? Mĩgwate. No Ngai nĩ atuohore? Ngai nĩ atuohorete. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ekĩte atĩa?
Ngai nĩ atuohorete. Mwathani arogocwo. Rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte ariũ na arĩa ithe witũ nĩ kũrĩ andũ makenagio nĩ indo ciao. Ndagĩka ĩyo ngĩhũrĩrwo nĩ mũhĩndĩ. Nding'ori, wewe iko fika wapi? Ngĩmwĩra niko hapa Naivasha, nimesimamishwa na askari. Akijira atĩrĩ, ukiwapatia pesa hiyo ni yako. Mimi pana iko, mimi haina pesa ya kupatia askari. Wekĩrwo hinya nũ? Nĩ mũnene wa? Nĩ mũnene? Kama nashika gari no ndiakĩmwĩrĩte nĩ tũkĩrakĩgio kana kĩ. Akĩnjĩkĩra hinya ngĩmenya ona ndetio kĩndũ ngũmera mahũrĩra Sharif. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe mwene nga, niĩ ti niĩ mwene kĩ? Niĩ nĩ gũtũmwo njĩkire atĩa? Akĩnjĩra ona ndururu ndũkananeane ũkuĩte mĩrigo yakwa. Ona ingĩgagũtũma kũ, Bwana asifiwe sana, ndũkananeane ona teni. Ngĩmwĩra ndikaneana tondũ wera mũndũ ũtendete kũnea. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra mĩrigo yake nĩ mĩtheru, ngari yake nĩ theru ĩna indo ciothe, maũndũ make mothe nĩ mega, ũguo ndũkagiywo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ahab akĩmenya mbarathi ciake ciĩna thĩna, itiĩhota kũmũkua ita-inĩ. Mbarathi ciake ciĩna thĩna, itiĩhota kũmũkinyia kũrĩa arathiĩ tondũ kwĩna ng'aragu. No ng'aragu ĩno yonekana nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario na Elija atige kũirwo na atige kũhũthio. Kwĩ mathĩna mekuonekana nĩgetha Obadia ambarare. Kwĩ mathĩna mekuonekana nĩgetha Elija ona atamenyekanĩte wega amenyekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ningithanagia kiugo kĩu na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rwa matu-inĩ. Ndiũĩ tũinainaga nĩkĩ, ndiũĩ tũthĩnaga nĩkĩ, tondũ tũtiũĩ kũrĩa marũa maitũ mangiuma. Marũa maitũ me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, magũtũtongoria rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte, magũtũtongoria ng'endo-inĩ iria ciothe twĩthiaga. Ũguo ndũrabatara kũinaina. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Ahab akĩaria na mũndũ gwĩtwo Obadia, thiĩ bũrũri wothe ũgethere nyũmbũ ciakwa gĩa kũrĩa, mbarathi ciakwa gĩa kũrĩa, nĩgetha tũhonokie rũũru rũrũ rwa mahiũ rũtikae gũtũũra. No rũgendo rũrũ rwa Obadia, Elija nĩ aharĩrĩirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Elija nĩ arahũrĩtwo nĩ Ngai. Elija nĩ aharĩrĩirio nũ? Na maratũngana andũ erĩ marĩ a roho ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũma ũtũngane na mũndũ wa roho waku, no ti mũndũ wa gũkũraga ngoro, ti mũndũ wa gũkũbacania, ti mũndũ wa gũgũthinĩkania. Ngai arokũhe Obadia ũrĩa wĩ waku, arokũhe Elija ũrĩa wĩ waku, ũrwamũkĩra roho wa Ngai nĩgetha agũtongorie ng'endo-inĩ ciaku ciothe. Na marũa nĩ ũhetwo, kila kĩndũ nĩ gĩtheru, kĩndũ gĩothe nĩ kĩega, license yothe nĩ njega, ndũkaigue wĩna thĩna kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Marũa mothe nĩ me? Marũa mothe nĩ kĩ? Marũa mothe nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, tondũ ũcio makĩgayana bũrũri ũcio o erĩ, o mũndũ aũhungure mwena wake. Ahabu akĩgera mwena ũmwe e wiki, onake Obadia akĩgera mwena ũrĩa ũngĩ arĩ o wiki. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa Obadia arĩ njĩra agĩthiĩ, agĩtũngwo nĩ Elija, akĩmũmenya, akĩĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akiuga atĩrĩ, ĩ nĩwe mwathi wakwa Elija. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩ nĩ niĩ. Gĩthiĩ ũkere mwathi waku ũũ atĩrĩrĩ, Elija egũkũ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ njĩhĩtie wĩhia ũrĩkũ atĩ nĩkĩo ũkwenda kũneana niĩ ndungata yaku moko-inĩ ma Ahabu anjũrage? O ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũraga muoyo-rĩ, gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe kana ũthamaki mwathi wakwa atarekanĩtie ũgacario kuo. Na hĩndĩ ĩrĩa moiga atĩ ndarĩ gũkũ,
akehĩtithia andũ a ũthamaki ũcio kana rũrĩrĩ rũu moige na ma atĩ matikuonete nĩ Elijah ũrethwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No Ngai areka Elijah tũngane nao? Ngai areka Elijah tũngane nao? Bwana asifiwe sana. Ngai arohĩtithania njĩra citũ na Ahabu. Ngai arohĩtithania njĩra citũ na Jezebeli. Ithuĩ tũtigũtũngana na Ahabu. Ithuĩ tũtigũtũngana na Jezebeli. Haleluya. Ngai arohĩtithania njĩra ciaku na thũ ciaku. Ndakareke ũtũngane na thũ ciaku. Ngai akũgitĩre na akũhithe. Na Ngai ndakareke ũtũngane na King Ahab. Bwana asifiwe sana. Areke ũtũngane na mũndũ ũrĩa ũngĩkũiguĩrĩra kĩ? Na mũndũ ũrĩa ũngĩkũhonokia, mũndũ ũrĩa ũngĩkũmenyerera, mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua atũmĩtwo nĩ Nga? Atũmĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Atũmĩtwo nũ? Uga ameni. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ gwĩtwo Obadia akĩũria Elijah, ngwĩciria we nĩwe Elijah. We nĩwe ũrekanĩtio gũkũ guothe nĩ mũthamaki. Tũtũra tuothe gũtirĩ handũ mũthamaki atahungurĩte. Gũtirĩ handũ mũthamaki ataingĩrithĩtie andũ nĩgetha magũcarie. Ũcoke ũnjĩre niĩ thiĩ ngoige nĩ nguonete. Ngai arokũhe roho wa ũũgĩ ta Obadia. Mwathani arogocwo. No nĩ amenyaga rũũru rwa mũndũ gwĩtwo Elijah rũrĩa rwĩ ngurunga-inĩ no rũrarĩa na no rũreka atĩa? Mwathani arogocwo. No rũrarĩa na no rũreka atĩa? Ugai na hinya. No rũrarĩa na no rũreka atĩa? Korwo Ahabu nĩwe watũnganire na mũndũ gwĩtwo Elijah rĩa mbere, tokorwo nĩ kũmũraga angĩamũragire. Ngai aroreka tũtigatũngane na Ahabu. Ngai aroreka ndũgatũngane na Ahabu, ũtũngane na mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire. Ngai arogũtigithũkania na thũ ciaku, na kũrĩa manakuohera kuma ũnyinyi-inĩ waku, kũrĩa manakuoheria, kũrĩa manakũnyitĩra mĩgwate, Ngai nĩ akũhotanĩire na nĩ akũhonoketie. Rũciaro rwaku rũtiĩrumĩka tondũ we wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ciaku itiĩharaganio tondũ we wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Elijah atũnganire na mũndũ gwĩtwo Obadia, na Obadia ndamũhithire. Akĩmwĩra mũthamaki rĩ, aheanĩte marũa wethwo bũrũri ũyũ. Athamaki nĩ maheanaga marũa nginya andũ a Ngai manyarirwo. No kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai. Ngai nĩ egũkũhĩtithania na Ahabu ndwĩtũngana nake. No ũrĩa Ngai oigĩte nĩ egwĩka, ndekwaga gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndekwaga gwĩka atĩa? Ngai ndekwaga? Wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũrutwo no nginya wĩke atĩa? Mwathani arogocwo. No nginya wĩke atĩa? Wĩra ũcio no nginya ũrutwo. Wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũhinga no nginya wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩu we nawe ũkuga atĩrĩ, thiĩ ũkere mwathi waku Elijah egũkũ. Na ũmenye kĩu nĩ kĩgũthũ. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ ndathiĩ o ũguo njehere harĩwe, Roho wa Jehova egũcoka akuoe agũtware kũndũ itoĩ. Na tondũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ njĩre Ahabu ũhoro ũcio, nake acokia kwage rĩ, no kũnjũraga akanjũraga. No rĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndĩtigĩrĩte Jehova, gwata ndĩ o mũnyinyi. Uga gwata ndĩ o mũnyinyi. Ndũire ndĩtigĩrĩte. Uga niĩ ndũire ndĩtigĩrĩte Jehova, kuma ndĩ o mũnyinyi. Ngai ndeithia, Ngai hotithia kũrũgamia wĩra waku wega. Tondũ kuma kĩhumo-inĩ gĩakwa nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ ndũire ndĩtigĩrĩte Ngai kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ gwĩtwo Obadia nĩ arataũkwo nĩ roho wa Elijah. Niĩ ndirĩ mũkĩĩgu Elijah, ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ ndakinya he mũthamaki ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ maya makwa maya marĩra nĩ nyonete Mũthamaki akuga atĩa thiĩ ũmũre?
ngĩũka gũkũgĩra Elijah rĩ, roho wa Ngai akuoire agũtwara kũndũ kũngĩ, ngũcoka ngũrute kũ? Na niĩ rebu ĩrĩa ũrĩ ya Roho Mũtheru rĩ, ndingĩhota gũtaũ. Mwathani arogocwo. Niĩ roho wa Ngai andungataga ndakuona, ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matungatagwo nĩ roho wa Ngai marũgama kĩgongona-inĩ. Ena kũu nja akoragwo arĩ o mũndũ wa kawa. Bwana asifiwe sana. Ndingĩtĩkĩra kwĩikia riko tondũ mũthamaki nĩ egũthiĩ anjũrage. Ndingĩtĩkĩra gũthiĩ kuga nĩ nguonete Elijah. Ndingĩtĩkĩra gũkinyia ndũmĩrĩri yaku. Nĩkĩ? Tondũ niĩ nĩ ndaũkagwo nĩ ũtungata waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ndaũkagwo nĩ roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũgũtungataga. Nĩ menyaga ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ehana. Nĩ ngũthiĩ ndĩtue mwega na nginyie riboti harĩ mũthamaki. Ngũcoka nduĩke mũndũ wa mũhahe. Tondũ ngwĩrwo nĩ wamuona biũ Obadia nĩ wona Elijah. Niĩ ndamuona na maya makwa marĩraga. Na ndakwĩra na rĩu ningĩ korwo arĩ divine angĩera mũthamaki ona ndĩraguo rĩ. Divine nĩcio cionaga mawoni macere na ũnabii mwĩke atĩa. Akĩra Elijah ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndingĩgeria kuga nĩ nguonete. Ndingĩgeria kuga nĩ tũcemanĩtie. Tondũ nĩ njũĩ marũa nĩ mareketio bũrũri wothe. Nĩ King Ahab. Ciana icio nĩ irorwo na mũtumia wake. Bwana asifiwe sana. Ngũthiĩ njuge nĩ ndakuona Elijah. Ngũthiĩ njuge nĩ ndakuona. Ngũtigira ũikarĩte haha gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi. Kana ngũtigira kũrĩa kĩrĩma-inĩ, kũrĩa Karimeli. Tũgĩũka na thigari cia Ahabu rĩ. Ndĩmere ona ĩrĩrĩ ikinya rĩake. Haha niho tũkwarage. Na haha niho kũhurũkaga tondũ niho hena kĩru. Acoke akorwo nake Elijah nĩ arĩirio nĩ Ngai. Amwĩra hũndũka. Ũthiĩ kĩrĩma igũrũ. Garũrũka. Ũthiĩ kũndũ kũna. Obadia arĩ ngombo njũgĩ. Ũrogĩa na ũgĩ ta wa Obadia. Tondũ ndendaga gũthiĩ gũthitanga mũndũ wa Ngai. Ndendaga gũthiĩ kũneana mũndũ wa Ngai moko-inĩ ma mũragani. No mũthĩ Obadia mahinda maya maroria mũngĩkuĩte na makanitha mahingwo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũtigithũkania nao na arotũhĩtithania njĩra nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Kanitha nĩ ihingagwo no andũ a Ngai nĩ mohagwo no kiugo kĩa Ngai tikio. Kiugo kĩa Ngai tikio. Ugai na hinya kiugo kĩa Ngai tikio. Mũndũ ũgwĩtwo Paulo agĩtarĩria mũriũ Timotheo. Amwĩrire ũmenye niĩ nĩ nyitagwo na Ngai kĩothe. No kĩrĩa ngũhete na kĩrĩa ngũteithĩtie nakĩo na ngũbundithĩtie kĩu gĩtioheka. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩtiĩkaga atĩa? Kiugo kĩa Ngai gĩtiohekaga. Obadia akĩmenya niĩ ndikwenda gũkua premature death. Tondũ niĩ nĩ njũĩ Ahabu ndarĩ thithi. Mwathani arogocwo. Ahabu nĩ gwĩtua etuaga mwe no nĩ mũragani. Mũka wa Ahabu nĩ gwĩtua etuaga mwe no nĩ mũraga. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ akaigana? 13. Kaĩ we mwathi wakwa ũtakĩheirwo ũhoro wa ũrĩa ndekire hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli oragaga anabii a Jehova. Ũrĩa ndahithire andũ 100 ona anabii acio a Jehova 50 ngurunga-inĩ. Na ngamaheaga irio ona maĩ. Na rĩu we nawe ũkũnjĩra ũũ. Thiĩ ũkere mwathi waku atĩrĩ Elijah gũkũ na nĩ kũũraga akanjũraga. Nake Elijah agĩkiuga atĩrĩ o ta ũrĩa Jehova mũnene wa ita atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ, ti-itherũ ndirĩ hingo itekũmwĩonithia oro ũmũthĩ. Obedi akĩhũthĩrwo nĩ ũho. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ hagĩte ka-leakage. Tondũ gwethwo list rĩ nĩ kuoneka nĩ kũrĩ anabii mataroneka. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ anabii matareka atĩa? Matirĩ mocarĩ na matirĩ mĩciĩ kwao. Tondũ arĩa makĩũragĩtwo githĩ matiakĩrĩ mocarĩ. Rekei twarie. Bwana asifiwe sana. Arĩa moragĩtwo mekũ? Na arĩa matoragĩtwo mekũ? Me mĩciĩ-inĩ?
no riu haha kuri anabii maraga mĩciĩ na matironekana tũburi-inĩ nĩ ũkwaga ũhithĩtwo nĩ Ngai ndũkuonekana ũhithĩtwo nĩ Ngai ndũkuonekana mocarĩ haleluya na ndũkũnyitwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Akiuria Elijah ko tekũigua ũrĩa ndekire ko taramenya ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya mũthamaki nĩ ndoete andũ igana rĩmwe ngamaiga 55 ngamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona ta mũthamaki amenyire kaũndũ karĩkũ hau nĩguo ndĩciragia ngeihũrĩria nĩ ndĩrona Jezebeli ta menyete kaũndũ karĩkũ rĩu ningĩ ndacoka thiĩ ndĩmũhe ũhoro waku mwathi wakwa nĩ akuona ndĩrĩ ngwatanĩro na anabii na ona niĩ ngũnyitwo njĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megũgũtungata mehithĩte matekuonekana na matiĩthũkio meciria nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ megũgũteithia mehithĩte na matiĩtaũkĩka na matingĩthũkio meciria nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ megũkũnyitĩrĩra mehithĩte andũ matangĩthũkio meciria. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ akaigana nĩgetha tũrĩkie. Elijah era Ahab mũndũ gwĩtwo Obadia atĩa atĩ gũtiĩtuka iteyonithanĩtie harĩ mwathi akĩhũthĩria Obadia ugai na hinya akĩhũthĩria Obadia tondũ nĩonire ndikwenda gũthinĩkania mũndũ ũyũ tondũ nĩ mwana wa kĩroho no nĩ ngũkũhũthĩria wĩra Obadia nĩ ngwĩyonithania kũrĩ mũthamaki Ahab na ndikũmwĩtigĩra niĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhũthĩria wĩra. Ngai arotũhũthĩria muonere wa maũndũ. Ngai arotũhũthĩria mũiguĩre wa maũndũ na Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tondũ ũcio Obadia agĩgĩthiĩ gũtũnga Ahab akĩmũhe ũhoro ũcio nake Ahab agĩthiĩ agĩtũnga Elijah. Maandĩko makoiga atĩrĩ na gũikinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahab onire Elijah rĩ akĩmũria atĩrĩ munya andũ haha ngenagia mũno ũyũ nĩ mũthamaki ũngĩrirĩria gũtũngana nake tarekei twarie ta andũ nĩ egũtũmana gethwo ũguo ndarĩ na thayũ tondũ aramwĩra atĩrĩrĩ mũnyariri ũyũ wa andũ a Isiraeli nĩwe ũyũ. Bwana asifiwe. Katiguo maandĩko maroiga mũndũ ona no arute gĩthii gĩa thamaki akĩige thĩ arorete kamũnyariri ga Isiraeli. Haleluya. Ũrĩa ũretwo mũnyariri wa Isiraeli ũrĩa ũretwo mũthũkia wa wĩra wa Ngai. Haleluya. Nĩwe watigirio iga nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na tũkonana na Ahabu kana ngacoka gũkũ mũmenya Jehova nĩwe. Bwana asifiwe sana. Na ndiragũagũa na ndirase. Bwana asifiwe sana. No ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai areke mũtũngane na andũ acio mũmũrore nĩwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ahabu akĩũria nĩwe ũyũ rĩu we Elijah nĩwe kamũndũ kanini na umenye Elijah ndarĩ mũraihu ta Jeremia arabu ndarĩ nderu ũguo arĩ mũndũ mũnyi aya ndarĩ mũkũrũ ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Elijah ndarĩ mũkũrũ nĩ ndĩgũthomithia harĩa Elijah akũrĩire. Mwathani arogocwo. Na ndarekirwo nĩ Ngai akũre wega amuoire ta gĩcaũ ta mbogo ya werũ tondũ na igũrũ no kũbataranagia andũ menahi. Ngai ndoire mũndũ mũkũrũ. Elijah akĩoywo rĩ arĩ mũndũ wĩna hinya. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩkĩo Ahabu ararigwo nĩwe ũyũ. Nĩ ũiguaga mwĩrĩ wega. Bwana asifiwe sana. Akamwĩra yona ndirĩ handũ haratura. Rĩu nĩwe Elijah. Ndũkamake nĩ ciugo iria ũkũigua na matũ maku. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũkuona na maitho maku. Haleluya. Menya ona Elijah nĩ aigĩrĩirwo kĩ? Kana gĩkĩ ti kĩgenyo? Andũ a Ngai. Kana gĩkĩ ti kĩgenyo? Agĩtwo mũnyariri we okĩaria mana nĩ ũyũ Elijah ũrĩa arĩ mũhonoku rĩ. Mũndũ ũyũ nĩ Ngai muoyo nĩ mũnyariri wa andũ ake. No mũthamaki arona mũndũ ũranyarira kĩ?
tondu ni aroiga kugie ng'aragu na guka, tondu ni aroiga kugie thina na guka. Ihinda nĩ rĩakinya rĩambate kũrĩa Karimeli, Mwathani arogocwo, athiĩ agathaithanĩrĩre andũ aciaretwo mũnyariri wao, nĩgetha kũgĩe mbura, mĩgũnda ĩthakare, maũndũ magacĩre. Ahabu ahũne atige inege. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. Uyu munyariri wa Isiraeli niwe no nĩ kanua ka muthama, tondu nĩ arakarĩtio nĩ Era, tondu Elijah ndara compromise. Ona ithuĩ tũtirĩ ready gũ compromise na maũndũ marĩa marĩ kuo, na nĩ tũkũirangwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũnyũrũrangio andũ a Ngai, no tũtikuoneka, nĩ kũrora marĩroraga wega. Niko kau. Nake agĩcokia atĩrĩ raini ya 18, niĩ ndinyarirĩte Isiraeli. Return to the, ugai return to the, niĩ ndinyarirĩte. Ndũkaguoyohio nĩ ciugo cia Ahabu. Return to the, niĩ ndinyarirĩte. Ugai na hinya. Katigwo maandĩko maroiga nĩ raini ya kaigana 18. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndinyarirĩte, no nĩwe ũmanyarirĩte mwĩna nyũmba ya thoguo, nĩ ũndũ wa gũtigana na maathani ma Jehova makarũmĩrĩra Mabaali. Mwathani arogocwo. Haleluya. Niĩ ndinyarirĩte Akenya, na ndinyarirĩte kanitha wa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie mũrĩ ahonoku na mũtirĩ ahonoku. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie nĩ mũĩ Ngai na mũtimũĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie mũrĩ ahoi no mũtirĩ ahoi. No niĩ ndĩraria kiugo kĩrĩa kĩo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndinyarirĩte. Nĩ inyuĩ mũretua mũratungatĩra Ngai wa igũrũ, no mũratungatĩra Mabaali. Magongona manyu kũrĩa mũrutagĩra mũtitũ nĩ moĩkaine. Nyũmba-inĩ iria mũrutagĩra magongona nĩ ciũĩkaine. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũnyarirĩte wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩu rekania ũnyũnganithĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa a Baali 450, anabii a Ashera 400, o acio marĩagĩra irio metha-inĩ ya Jezebeli. Anabii ũmenye nĩ ahono. Haya, kanitha Mwathani arogocwo. Ũraigua ta maretwo kĩ? Maretwo anabii. Na marathagĩra mũthamaki maũndũ marĩa matarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrirĩria gũtirĩra ngoro ya mũthamaki na kũmũhe ũhoro wa ma. Elijah akĩmwĩra, acio mũrĩaga metha-inĩ ĩmwe nao, acio mainũkagia sadaka yumĩte mĩhuko-inĩ ya ũthamaki, thiĩ ũnyũnganĩrie mamenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Thiĩ ũmacokanĩrĩrie othe 450 arĩa matwaranaga na Jezebeli na arĩa ũtwaranaga nao, acio matungataga Mabaali. 19. Na rĩu rekania ũnyũnganithĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa a Baali 450, anabii a Ashera 400, o acio marĩagĩra metha-inĩ yao. Raini ya 20. Tondũ ũcio Ahabu akĩrekania he ciana ciothe cia Isiraeli, akĩũnganithia anabii mathiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Karimeli. Nake Elijah agĩthengerera harĩ andũ acio othe, akĩmoria atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mũhindĩte mũgĩthanganĩria njĩra igĩrĩ? Kũngĩkorwo mũgũtua atĩ Jehova nĩwe Ngai-rĩ, kĩmũrũmagĩrĩrei. Ugai ameni. Kana hihi mũngĩkorwo mũgũtua atĩ Baali nĩwe Ngai-rĩ, mũkĩmũrũmagĩrĩre we. Nao magĩgĩkira ki
na matimũcokerie ũndũ ona ũmwe. Ngai arotũma kiugo gĩake kĩiguĩke, athamaki makire, anabii othe a Baali makire, kiugo kĩa Ngai kĩonekane, kiugo kĩa Ngai kĩgĩe na hinya na kĩgĩe na ũhoti. Elija agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, niĩ o niĩ nyiki, no niĩ ndigĩtwo ndĩ mũnabii wa Jehova, no anabii a Baali nĩ 150. Tondũ ũcio nĩ tũheo ndegwa 2, nao marekwo methurĩre ndegwa 1, mamĩtinangie icunjĩ, mamĩigĩrĩre ngũ igũrũ, na matigekĩre mwaki na thĩ. Niĩ na niĩ njoke thĩnje ndegwa ĩyo na ndĩmĩthondeke, ndĩmĩigĩrĩre ngũ igũrũ, no ndigekĩre mwaki na thĩ. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Magongona manyu marwetĩkĩrwo nĩ Ngai. Magongona mothe ũrutĩire Ngai, rũgama na igũrũ, marwetĩkĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Igongona rĩaku rĩrĩa ũrutĩte, sadaka yaku ĩrĩa ũrutĩte, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩrĩa ũrutĩte, kĩrotũma anabii a Baali mamenye ũrutagĩra Ngai wĩ muoyo. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe wanohwo kuma wĩ mũnyinyi, mĩtego-inĩ yothe wanategwo kuma wĩ mũnyinyi, na Ngai amũkĩre igongona rĩrĩa ũrutĩte, ũgĩtaũkagwo na ũkĩmenyaga. Igongona rĩa kũmũthaitha, igongona rĩa kũmũinĩra, Ngai arotũma igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai arokũiyũria na wega wake, na ona ũngĩnyũrũrio, ona ũngĩtwo mũnyariri wa Isiraeli, uga ĩhĩ, niĩ ndinyariraga Isiraeli. Ona ũngĩtwo mũnyariri wa kanitha ta Saũlũ, uga ĩhĩ, niĩ ndinyariraga kanitha, niĩ ngocithagia Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Ngai arogũteithia na Ngai arokũririkana, na Ngai arwekĩra rũrĩmĩ rwaku hinya, Ngai arwekĩra rũrĩmĩ rwaku anointing, kiugo kĩrĩa waria gĩkaiguĩka, hinya ũrĩa warekereria ũgakinyĩrĩra andũ a Ngai, na kiugo kĩa Ngai gĩgetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ambararia moko maku na igũrũ, uge Ngai ndeithia, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũrane atĩ ndungatagĩra Ngai wĩ muoyo. Nĩnjĩtĩtwo mũnyariri ihinda iraihu, nĩnjĩtĩtwo mũhenania ihinda iraihu, no Ngai njohera, tondũ ndikũhenanĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, ndikũnyariranĩra kĩgongona-inĩ gĩaku hĩndĩ ĩngĩ. Ndatuĩka mũruti wa wĩra hamwe nawe, na ũndeithie na ũhotithie kũmenyerera maathani maku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku wega. Ngai, moko maya makwa mana kũrutĩra magongona maingĩ, mana kũrutĩra mĩhothi mĩingĩ, tũma kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩmenye atĩ igongona rĩrĩa rĩothe ndutaga, magongona mothe ndanaruta, ndutagĩra Ngai wa Isiraeli. Ciringi yothe ndanaruta, ndutagĩra Ngai wa Isiraeli. Igongona rĩothe ndanaruta, ndanaruta rĩgocithie Ngai wa Isiraeli. Iheo iria ũhete cia gũgũtungata, ndungataga igũtĩithie na ikũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai, nĩ niĩ ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ndũĩrĩre wĩra waku. Niĩ ndigũtuĩka mũnyariri wa kĩgongona, ndigũtuĩka wa kũingata andũ kĩgongona-inĩ, ndigũtuĩka wa gũthũkia andũ ngoro kĩgongona-inĩ, ndigũtuĩka wa kũhatĩrĩria mĩoyo ya andũ, no ndagũthaitha Mũrungu mwene thayũ, wĩra wothe ngũruta kĩgongona-inĩ ũgũtĩithie na ũkũgocithie. Anabii a Baali magongona mao matietĩkĩrirwo, no igongona rĩa mũndũ wa Ngai
mwaki ukiuma na iguru ugicina kigongona. Ngai ndeithia, Ngai hotithia kuma muthenya wa umuthi magongona makwa metikirike, magongona makwa metikirike maria mothe ndikurutagira thiini wa ritwa ria Ngai ithe. Ndagukaira wi Ngai uria we, Ngai uria wakairwo ni Elija, mwaki ukiuma na iguru ugicina kigongona. Ngai uyu wa Elija, uyu wakairwo ni Elija, akiaga kumuconorithia. Ngai ndukanajonorithie, Ngai ndukanaconorithie kigongona giki kuri andu magikunikite, gigaikio irima na gigakunikwo, gigaikwo nyungu na gigakunikwo, no nitwagikunura, nitwakiohora kuria kioheirwo, kuria gikunikitwo, nitwagikunura na aria magikunikite nio twacokia irima riri thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. We wamukirire magongona ma Elija, we wamukirire ndegwa ya Elija, we wamukirire mai maria Elija itire, we wamukirire ngo cia Elija. Amukira igongona riakwa na riri ihuthu, ona riri iritu amukira, na irima riria njikitio na ngakunikirwo, nindarikunura na nindaima thiini wa irima. Ndauga uyu niwe Ngai, ndauga uyu niwe Ngai uria nguturira, Ngai uria ngwambararia, Ngai uria ngugoca, Ngai uria ngutogeria mahinda mari mothe. We wamukirire igongona ria Elija, na Ahabu akimenya we niwe Ngai, Jezebelu akimenya we niwe Ngai. Ona riu Ahabu ihinda riri, ona Jezebeli ihinda riri, aria makunikite wira waku nitwaukunura na nimekumenya we niwe Ngai, Ngai utacenjagia, Ngai utagarurukaga. Twakunura atungatiri aitu, twakunura athuri aitu, twakunura atumia aitu, anake na airetu na ciana, nitwamakunura kuria makunikeirwo, kuria moheirwo, kuria manyiteirwo migwate, nitwamohora, nitwamohora thiini wa ritwa ria Jesu. Muri wa Ngai uria wi iguru muno, utonga witu kuria ukunikiirwo nitwaukunura, nitwawohora. Ugima wa mwiri witu kuria uikitio nitwauruta kuo, nitwauruta, nitwauruta, nitwauruta. Twakunika diabetes, twakunika arthritis, twakunika cancer, twakunika mirimu ya kibaba thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ithuĩ nĩtwaima mĩrimũ-inĩ, nĩtwakunũrwo mĩrimũ-inĩ, nĩtwakunũrwo mathirĩ-inĩ, tondũ magongona maitũ marĩa tũrutagĩra Jehova Jireh, Ngai nĩũmamũkĩrĩte, Ngai nĩũmamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwamũkĩrĩte magongona maitũ, nĩwamũkĩrĩte magongona maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Twoiga Ngai wĩ Ngai na wĩ mũhotani.
Twiga Ngai wi muhotani. Ithuĩ ti ithuĩ tũhinyĩrĩirie Isiraeli. Ithuĩ ti ithuĩ ahinyĩrĩria a Isiraeli. Ithuĩ ti ithuĩ anyariri a Isiraeli. Ahabu niwe munyariri wa Isiraeli. Mũkaguo Jezebel niwe munyariri wa Isiraeli. Ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli. Ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli. Tũtirĩ anyariri a kanitha waku. Tũtirĩ anyariri a kĩgongona gĩaku. Thĩna ũyũ ũrenda gũtũikĩria Ahab, twaũcokia gwaku mũciĩ. Twaũcokia kũrĩ mũtumia waku. Twaũcokia kũrĩ ciana ciaku. Tondũ ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli. Ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli. Ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai mũtũũra muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tuohorwo. Nĩ tuohoka. Twoima nyũngũ-inĩ iria tũikĩtio. Twoima nyũngũ-inĩ iria tũikĩtio. Twoima marima-inĩ marĩa tũkunĩkĩirwo. Aingĩ aitũ tũrethaga njĩra na tũtiramĩona. No nĩ twamĩona mũthenya wa ũmũthĩ. Na twoiga nĩ twoima marima-inĩ ma nduma. Nĩ twoima gũkũ tũkunĩkĩtwo. Nĩ twoima gũkũ tuohetwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai tũteithie. No tũhotithie. Ngai tũteithie. Na wamũkĩre magongona maitũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu
gwake Jerusalemu Ngai ono gwakirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ono gwakirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra Mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho